Cukuru uyu wa Mariana Caritas mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu wahingirwo ni maabitha a githomo muthiaini wa tamu ya keri thutha wa uthuthuria kwirikana kumburia ati ni kwari na waganu muingi hamwe na wagarari wa watho wathiaga na mbere cukuru-ini uyu. Mamwe ma maundu maria marerikana macungiririe cukuru uyu kuhingwo ari ati arutwo ni mahamagwo kimwiri, ningi ati ni kwari na uhuthiri wa dawa cia kulevya na ati cukuru uyu ni wari na arutani matakinyanirie ikiro. Twanyitire marua monanagia kuri na maundu marathie na mbere cukuru yo maria matagirire gukorwo mani macukuru-ini maitu. Undu umwe wa mbere wari sexual abuse kana exploitation kana kuhinyiririo kimwiri kwa arutwo ni andu agima aria mari cukuru yo. Kwari na mitugo ya waganu cukuru-ini ucio, uhoro wa kuhuthira dawa cia kulevya, no ngini extreme religious practices, yani mahoya mao ni marathie magakiria, na ningi arimu amwe aria mari cukuru yo ni makorwo matari registered na TSC. Historia ya hapa ama yale mambo ambayo yamekuwa yakiendelea hapa ni kuhusu shamba. Wengine ambao si ukweli kabisa, kwa sababu tuko na vyeti vyote, wanasema kwamba wanamiliki hii sehemu, na wakati tuko na barua zote na hata kotini tumeenda na tumeshinda na makatasi yote yapo. No riu aciari a cukuru uyu marauga kuhingwo kwayo ni kumareheire thina muingi makirigwo kuria megutwara ciana ciao thutha wa cukuru ingi kuhingurwo tamu ya gatatu, na makiria arutwo aria matanyitwo guikarira kigeranio gia KCSE mwaka uyu. Nie njuwe thukuru ino ni njega hakwa tondu ni nyonete ni garurite mwana. Tutie turona maundu moru kuringana na uria ithuĩ tuturite cukuru-ini uyu kuma riria mwana wa form 1 agakinya form 3. Kuri andu matarendera thukuru ino wendi mwega, na ni tondu wa kwiyenda na kuona hihi tabatha andu aria ara support ta ena hidden agenda. No ithuĩ tuĩ batha uria aratirira ciana iria ci thukuru ino na aciari ingi twarehire thukuru ino ciana ni kumenya ina mundu mwitigiri Ngai, tukamenya wona ciana citu cia kurira guku igukura ciina mitugo miega. Aciari marauga mena wagagu ati ciana ciao ciaya kwĩingĩria maundu-ini matagĩrĩire thutha wa aingĩ ao kwaga nabathi cukuru-ini ingi iria cirigainie na cukuru uyu. No ndathi ndatwara fomu ri nderirwo thukuru ni njihuru, ni kuihuru, koguo no ndimutwarire next year mwaka uyu ungi. Ta njira atiriri ngweterera nginya mwaka uyu ungi niguo mwana athome. Ungikorwo kwina thina ungioneka umanite na utongoria wa thukuru ino, merwo tukwenda mwike ũũ no ti riria meka ũũ magacoka makerwo mungĩkire ũũ. Koguo kono hakorwo na mũtaratara mwagĩrĩru merwo. No ona kuri uguo munene wa githomo Thika Ronald Bogo oritie aciari aria mena thina wa gwa guthamiria ciana ciao mathie wabici-ini yake niguo mateithike. Na aria matari marona bathi turamoria marehe maritwa ma ciana guku wabici-ini niguo tunyitanire ithuothe hamwe tuhakikisha ciana ici ciothe ni ciaingira cukuru iria ikuhota kumatanahira na iria ikuhota kumahe githomo kiria magirirwo ni gukorwo makiheo. Miaka iri mithiru cukuru wa muthingi wa Mariana Caritas hamwe na muciĩ wa kuiga ciana iria citehotete uria witanitio na kiungano giki onacio ni ciahingirwo cikirikana kwaga gukinyaniria ikiro. Maina wa Wairegi, Inooro TV.